nduri hingo gakiria maica-ini maku biu tondu no amenya tariu gwakinya gwaku ri utuike ati nguku urarugirwo ri irugagwo atia ndio kiambe gicamurwo tiguo nigetha kiambe muthenya kirutirwo gathubu gake riu gicoka gukarangwo ri tiguo nie tiga thubu ndirakinyua we ni gathubu uranyua yes no ndu ucio gakorwo wi mwega muno no ukire wimenye atiriri kwi murugire ungi wa nguku gundu ndironire irugagwo na matumbi nguku ayo by the way arikia kurekia ri ihinda ria uria gukweria kinya rugagwo na matumbi macio mayo na nguku bahati aca ti nguku bahati aca turaria uhoro wa matumbi makahurwo ukamekira ngirathi-ini ukoya kindu gitagwo white vinegar ugekira ukoya garlic powder ugekira ginger powder ugekira maguta ma metagwo kira kanora ukaruga namo na ko no guthondeka nera rugwerio ni mundu ugacoka ukamimarinate 4 hours yes na nyita nie ndingeterera na unjui reke nguteithie ngwire nikaigua ngwira atiriri ithuĩ nĩ tũgũcoka kwa hawa tũgatwĩra-inĩ ya judgment ri mũigua andũ makĩaria ũhoro wa indo iria marĩire ũkarigagwo kaĩ karĩ andũ a thĩ cigana mareka atĩ maranjanjwo ginger ri ginger powder ginger iho nayo nĩ ĩkagĩrwo nĩ ũrĩ wamĩhũthĩra we kũrĩa ngũkũ aca nĩ ũrĩ waruga ngũkũ na maguta ma kanora aca ndonire kirugwo na indo icio nguku onendaga kurugwo na maguta mayo tabotige ni uri wa marinate aca ni uri wa miruga na mutu no wa ngano aca and then when you go back to your father you hear people saying usually they are missing yes and they are going to heaven you are going to hell it's a chicken cooked with canola canola oil Aliri, ndirezi gwetha recipe yo thie he nyina wa mburu ndore kana ni agatobora yes tondu reke kwenda ndrona ni kindu keima kindu kiega muno kindu kira kuguciriria ikambe kahuriro matumbi uguo haya ukoya nga white vinegar anga red vinegar anga ndwe ciothe ugitukanagia wacoka whip after ku whip ri ugacoka ri ugakiga nguku yaku ukamikira ati marinate 4 hours mana handu kuma ugathondeka riu mutu ugatukania mutu angamitu angaigana ugekira ngaki ugacoka ukamiria na yogurt ukumiria na yogurt ri yogurt cream yogurt cream ni ukumiria nayo na ngucia nikiwonaga andu marurite uguo nginya mothiu mao matikoragwo na thundo ni undu wa kuria wega aguti kuria wega ithuĩ ngũkũ wamenyita ari the traditional ways you just cut its neck and it is yes and the water was boiling before you cut the neck yes then you remove the feathers then you cut and remove the intestine and you remove the pancreas geta kwanja kaigangio karako inini ukaruta kaigangio ugagatura ukaruta mahiga kau gakaheaga riko-inĩ gakaheaga riko-inĩ unfortunately tũtirĩ na maruko macio marĩ ma tene marĩa ma kũigĩrĩra ma makara ma makara ũgakaigĩrĩra hau karĩage tondũ kũrĩ indo igĩrĩ itaingagĩra thaburia-inĩ ini na kaigangio itaingagĩra makara-inĩ itaingagĩra kũu icio ciathiaga makara-inĩ direct mũthee waku agacoka agakinya mahiga merĩ ũguo etereire-inĩ rĩ nĩ wa gwetera kaigangio akinyete mahiga uguo nake mukuru waku mwena uria ungi akorwo ethamba maguru akinyete rutungu au riko etereire kaigangio gacomoke gacomoka uguo kahana ta karahia ri akanyita agakonora ekagothi karutagwo agacokia riko riu uriendete ri ni waigua goria thing'anie ha no anyita riu ucio no gutinirio kanini akeo kanini nake rucio mukamumena nake na hindi yo nake ri muthee waku tondu akinyete mahiga meri uguo ri etereire nguku itheruke and by then standard cia hindi itiari ati uhoro wa kwamba gutherukia nguku ucoke umikarange aca no nguku ni gukaranga no ukamikaranga na maguta mayo yakarangwo na maguta mayo no gitunguru riko ugacoka ugekira patire ciothe ciina maguta ugaciikira riko ugekira cumbi na gathubu kanini riu ti mai okayo ukamba ugekira mai ikagamba ciriri ukarehe riu baibu ni patala
ega kuneko nyamwega roka kinyaga kithago gikuneko ega gikuneko kwa iguru ikebati ega iguru muthe waku akoria turoneka ina cumbi agatahirio thubu nuthu let me tell you ni hakwenda riri ndegena ringi tugekigagia ugathie na formula teyo gwaku no ni gukurikana na muikaranitie na mukaguo kano ikagira riko haria itonyaga riko ugathie na ki na andu atare makendete kuruga na gusurprise andu ri no ukoyaga recipe cia muthemba ta ucio teyo riu ndironire it was very exciting by the way no ndirakira ndeuria kana hihi ta imagine ukiria nguku na itumbĩ rĩayo na hĩndĩ ĩyo kwanja nĩ warĩhũra rĩu itumbĩ rĩayo tũrĩrĩaga rĩ kando rĩu haha nĩ ũrĩhũrĩte icoke korwo nĩ ngũkũ ya kienyeji nĩ ũrĩhũrĩte nĩ wambĩrĩria kũgemia ũmĩgemie na vinegar no rĩu ndũngĩgĩũka gwĩka atĩ gwĩkĩra icio bread crumbs na kĩrĩ icio ndũngĩkĩra ngũkũ ya kienyeji kĩndũ ta vinegar rĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ vinegar rĩ wakĩrĩ kĩndũ gĩa kũhũrana na coronavirus ĩyo nĩ ndawa njigua andũ makĩrĩa nayo atĩ mahuti ti kĩndũ gĩa kũruga ngũkũ aca ti kĩndũ gĩa kũruga ngũkũ no nĩyo rĩu ũrakora atĩ nĩyo acoke ekĩre nyamũ icio ciothe ndakwĩra white vinegar white ngandũi ĩkĩrwo ngandũi nyamũ icio ciothe atĩ nyamũ ndakwĩra ginger and all that nĩcio irekĩrwo ngũkũ ĩyo ngwĩcia nawe warĩa rĩ ngwĩcia gatano ngiuma mũciĩ ũcio ito no urigwo kiria kingi kiega no urigwo atumia aitũ nao na mũrugĩre reke ngwĩre rĩngĩ na rĩngĩ nĩ matũmaga mũndũ akerirĩria gũthiĩ handũ hangĩ mũkawa kana handũ ngĩrugĩrwo ngũkũ nĩ tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ woka na ngũkũ nĩwe wathĩnja kuma gĩcagi ũthiĩ na kũu gĩcagi-inĩ waheo nĩ mama wanyu kana tata wanyu ona kana waruta mũciĩ kwanyu woka na ngũkũ ngũkũ ĩyo rĩ na ũkĩra nayo ĩ muoyo we ũgathĩnja ũkamanengera rĩu ũgacoka waikara hau ũguo banga ica wetereire gwĩtĩrwo thubu ũkarigwo nĩkĩ ũtareterwo thubu atĩ nĩ hũire arĩ kũhũa eka atĩ wega rĩ atherũka wega oire mũcere na gĩkombe ekĩra kũu thĩinĩ mũcere na gĩkombe atukanĩtie kũu thĩinĩ rĩu ekĩrire kũu thĩinĩ mũcere you can imagine rice ndanaruta thubu there was no soup ambaye ametoa ndanaruta you can imagine acoka oka usafu hau ũguo rĩu ũraruta gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa rĩ ka mũcere rĩ wĩ thani-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mũcere kũu nĩkuo ũraruta kĩero ũgakĩgucia gĩkũ kĩ mũcere-inĩ thĩinĩ na ithagu rĩgoka rĩgacomoka haha igũrũ gatagatĩ wa thani gathagu gagacomoka hau ũguo waruta ũkamba kũhurahura ũũ mũcere mũrĩa andũ riuma mũcere na ndio aragwĩta ndandi kũu haki ni tamu ngai kama mchele umepika hivi napendaga kama ikionja hivi iko na kuku nekwenda rĩrĩ nekwenda rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ agathiaga na kĩrĩa na recipe ta icio mũgakĩharĩria hau mũkĩrĩ o erĩ mũrĩ inyuĩ erĩ ũkamwĩra ũkarora ererwo ũgwĩkĩra ihinda rĩa ndagĩka cigana ũgekĩra tondũ indo ta icio ta rĩu reke ngũteithie ngwĩre rĩ mĩciĩ ĩno wonaga ĩ mbia rĩ na tikathĩ nĩ mbeca by the way mĩciĩ ĩno wonaga ta ĩ mbeca rĩ ũgĩkoraga andũ acio nĩ metaga andũ acio metagwo machef oke mũthondekere kĩndũ ta kĩu nĩ akamũthondekera kanyamũ ta nĩgetha katarĩ arũme matikaragie nawe ũhana ũkagĩa vinegar karona wero ageta karona karuna gagato mathondekagĩrwo na gũkũ kwanyu Nyĩrĩ macio kanora ni kanora mathondekagĩrrwo na kũu kwanyu mũndũ mathondekagwo na njĩra maimaga mbarĩki-inĩ kana maimaga kanora seed-inĩ na kanora seed we haha reke ngwĩre kĩrĩa ũrarugĩra mũthuri nakĩo kĩrĩa ngũkũ nĩ ngarango nĩ maguta ma ngarango mũragathimĩte ngarango-inĩ kũu nĩkuo ũraikia ngũkũ ũgĩcamaga nyama tom ngũkũ ĩraimagĩcamaga mbũri iko mũndũ okire na ngũkũ kuma gĩcagi ĩhoka ĩ muoyo oka nginya amĩrenga mũtwe ũkĩrĩ athuri aya mewe matangĩkĩrĩa ngũkũ ta ĩyo ĩrugĩtwo gĩthemba kĩu matingĩrĩa they can't eat no nginya wambe ũmĩcamũkie tu ĩyo
Iyo. Yes. Na gatitira kare gakoroge thubu-ini mumekicio gatina ruto. Toro kau niko mambo yote. Ngũkũ niho igaga kire dawa ciao ciothe cia mĩrimũ. Ngũkũ nĩ ũramenya igaga na hau. Gatitira-inĩ. Ni kanyamũ kau gakĩrĩ kanyamũ twarengaga na hau. Kara gateagwo kaharĩa thutha. Kara kona maguta matheru. Ngũkũ ndwaru rĩ. Hau niho ngũkũ igaga kĩrĩa dawa ciao. Ngũkũ ĩngĩarwarire rĩ. He kanyamũ twarengaga na hau thutha. Gatuĩka atĩ nĩko. Tiko mũrimũ. Ati akoragwo nĩko mũrimũ. Twakarengaga nĩgetha kahingũrĩre dawa. Tiko gakoragwo ge mũrimũ. Oi. Mũndũ aruga ngũkũ acoke ekĩra mũcere wa ndũma kuo. Imagine. Ekĩrwo marigũ. You can imagine.